tukwenda kumugeithia na ngeithia wendo wa mwathani rucine ruru rwega uthenyo yo wa mwathani leo twagomana ni undu wa githomo gitugia gikuyu kiria kirabiriria leo tha inyana nicio icio aria muri theini wa mtandao tafadhali ni tunawakaribisheni nyote theini wa mwathani theini wa githomo giki ngai akorwo hamwe na ithuĩ ndaria na ngoro citu aturathime kai tuhoe ngai ni twagucokeria ngatho ni gututaranĩria na matigari maku andũ arĩa wahe mweke gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thĩinĩ wa ihoero rĩrĩ nĩgetha tũtungate nĩgetha twĩrathimĩrwo na tũrathimithie andũ arĩa angĩ arĩa maratũthikĩrĩria me mĩciĩ-inĩ na me harĩa hangĩ hothe mangĩkorwo wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtuĩka wega na tume thĩinĩ wa savici ĩno ngai tũrathimĩtwo nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen nĩ ngwenda tũthiĩ oro rĩmwe theini wa rwĩmbo rũrĩa tũkũina rwa kwambĩrĩria gĩthomo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere can we have rwĩmbo rwitũ rwa kũthiĩ rwa kũhingũra savici ĩno ya gĩkũyũ rũngĩkorwo rwĩho na no tũinage nĩ rwoka rwĩ hau ngai nĩ wa kũgocwo can we just do two stanzas please we save some time andũ a ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake o na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩaga ya ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho na nĩ gũgakinya atĩrĩ o na mbere matananjĩta-rĩ nĩ ngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ endwa akwa thĩinĩ wa mwathani tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na ma tũmwĩhokete ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie kei tũikare thĩ tũgĩa na ihinda rĩa kumbũrĩra ngai
mawehia maitoge shudigi agatato idawi towa tene na tene obi waku o thene o inainaga niondo wa inya waku munene no niondo wa murugwo Jesu Kristo nituhotaga guthengera gite giaku kia unene mwathani nituhitetie na tukakurumirira njira ya ma ngoro citu nindituhira muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha nitwahera na ndugatutarire mehia maitu tuiyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu ni undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire nake riuka ni undu witu amen ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwehia wiririte na akamurekera nigia akamwamukera na akariganirwo ni mehia make mothe kiriranio kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumanaire na inyue matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia amen kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku magaturaga mainaga uhoro wa nguma yaku gocai mwathani turugame na iguru ithuothe kugocwo ukorwo giaku ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo ukorwo giaku ngai muriu uria watuikire muru wa mundu kugocwo ukorwo giaku ngai roho mutheru uria werugagia na gekanira hinya mwathani ngai witu tene na tene haleluya Ikwenda tugwatanire kuina jubilant song na tuine rwimbo rwa gucanja murangoro citu Rai goinesha na ngato niketende na ogoshe Yugaga modeno yo yane twane rugamite oro uguo tunyitanire na kristiano athi othe na aria mathire mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio watumwo ni njitikitie ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngitikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu aciarirwo ni mwiri twetagwo Mariamu agĩrĩirwo ni ũndũ wa roho mũtheru akĩgĩa nĩ wendi wa Pontio Pilato akĩambwo te igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ naguo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirikĩre arĩa mekuona arĩa makuĩte na niĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kwerwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũkagathira amen mwathani aroikara na inyuĩ na aikare na ngoro yanyu rekei tũhoe hoyai na nĩ mũkũheo mathaai na nĩ mũkuona ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo haleluya haleluya o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene amen mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhonokio waku
Mwathani tongoragia president witu na umuheage umuheage uge waku na kihoto tuma tugatiri yaku mautugatagira na wihokeku andu waku na utugatagira makenete rira tungikorwo turi mukuruini wi ndumata ya gikuo tutongoragia na thiari na muthingi waku o ta miti handitwo rutereini rwa ruwi tumara tuciarage maciaro tutume tuthie tuhana cumbi wa thi ona ningi ta uthiri wa thi thi yothe iyuirwo ni riri waku o ta uria mai maiyuriini ihoya ria muthenya muthenya wa kiumia wa gatatu hindi ya kuriuka ithe witu mwene hinya wothe mutheru na muti tuteithie miturire-ini itu tugutiage ningi tuonanagie wihokeku uthingu utheru ona winyihia tukiigaga mabataro ma andu aria angi mbere ya maitu nigetha twigire utonga witu wa tene na tene kuu matu-ini kuria gutari kindu kingi uthukia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen, amen. Tuthii na mbere na mahoya tuhoe ni undu wa thayu ngai mwene hinya wothe wa tene na tene ithe wa muthamaki wa thayu tugicoka na tukihuruka ni utu honokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu a kumathaga thayu ningi tukenage tugicaria kihoto tunogore na utwaure maria mothe maturituhiire ngoro-ini citu na utume miturire itu yumburage uthaka wa thayu waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen, amen. Tunyitanire hamwe kuhoya ihoya ria kuhoya Ngai atuhe wega wake ihoya riu ria mbere Ngai mwene hinya wothe na utũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o tagu tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũmatuthiaga na cia ũtheri ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũrĩa wĩra waku tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ magerage harĩa wanaũmbũrũgũthi magereire na ũtũtongoragia na harĩa na njĩra twatagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwenda gwĩta gĩkundi gĩa Praise and Worship nĩgetha moke matũtongorie thĩinĩ wa ũhoro wa kũgooca ona gũthathaiya mwathani tũkĩgĩa na mweke wa gũthiĩ mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa marĩa mothe atuĩkĩte ona gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩe na mweke wa kũrũgama gatagatĩ nĩgetha tũhoe maũndũ marĩa matũbatarĩtie nĩ andũ tũrĩ bũrũri twĩ kanitha na Ngai nĩ egũtũigua karibuni sana Yeah.
Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũnene. Nĩ wega tũmwambararagie hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra. Kiratũririkania atĩ andũ arĩa metanĩtio nake, andũ arĩa marĩ ake, magacemania mahoe na merire mehia mao, atĩ Ngai nĩakamaigua na nĩakamahoneria bũrũri wao. Rĩu mahinda-inĩ maya no tũkwenda kwĩtegera ngoro citũ na kũrĩ Mwathani. Toguo kiugo kĩa Mwathani kĩratwĩra atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, tũkwĩhenia. No tũngiumbũra mehia maitũ, nake Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtũrekera mehia maitũ mothe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tũnganĩte haha Mwathani mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ Ngai. Angĩ Mwathani mararũmĩrĩra Mwathani service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai.
No mwathani tukite na mworoto mwe mwathani usine roro gai. Tugiuka mwathani gukumia gai. Tugiuka gukwirira muthamaki. Tugiuka mwathani guthengera gitiki yaku kia unene mwathani. Na nigetha Ngai Baba utuike wa guturathima. Na nikio mwathani rucine roro gai. Itikira Ngai Baba gutuhonaria bururi witu mwathani. Itikira Ngai Baba gukausemania na mabataro maitu muthamaki. Na nikio mwathani rucine roro mwathani tukoda kuineana harewe. Atukienda mwathani kuhoya ndo wa bururi witu muthamaki. Ngai Baba na mahinda ini maya mwathani turahitukira mahinda ini maya mwathani. Ati mwathani wa uri iguru Baba no we mwathani. Ati Ngai Baba no we murimu mwathani wa COVID-19 kuria waimire Ngai. Na nikio mwathani tukoda kuhoera maroho maingi mwathani. Tukienda kuhoera ngoro cia ciana muthamaki. Tukienda kuhoera ngoro cia Cristiano the mwathani ara maraturumirira ona ria mwathani. Matare hamwe na ithuĩ muthamaki. Itikira Ngai Baba gutuma mwathani guka gutuhonia thĩini wa ngoro citu Ngai. Na nigetha mwathani kuria tugikorwo tutihangitio mwathani tugiciria mwathani ona tukigieka mwathani maundu maria megutugitira hinya Ngai. Uke mwathani witikira Ngai Baba kuhonia ngoro citu. Na nikio mwathani rucine roro Ngai nitukwenda kuineana hariwe. Tukioya mwathani witikira Ngai Baba guka guturathima. Ona mahinda-ini ma mwathani tunganite haha mwathani na nigetha Ngai Baba tuiguo kiaria na ngoro citu. Nitukwenda mwathani kuneana mwari waki ukia muthenya wa umuthi guoko-ini gwaku Ngai. Itikira Ngai Baba guthiĩ na mbere Ngai Baba na kumwiguũrĩria. Itikira Ngai Baba guthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe nake mwathani. Na nigetha Ngai Baba ndũmĩrĩri ĩrĩa tũngĩigua muthenya wa umuthi ĩkorwo ya gwaka ngoro citũ mwathani. Ĩkorwo ya kũgarũra ngoro citũ mwathani. Ĩkorwo ya kũrooria ngoro citũ Ngai. Na nigetha mwathani tũke tũkwĩrirĩre tũhote guthiĩ rũgendo hamwe nawe mwathani. Na nĩkĩo mwathani tũkwenda kwĩneana harĩwe. Tũkĩenda kũhoera ona kanitha mwathani. Itikira Ngai Baba kũririkana kanitha witũ wa Kenyatta Road tũkwenda kũmũhoera Fiji mwathani agĩthiĩ na mbere Ngai Baba na kũpasta kanitha mwathani ũmũhete. Itikira Ngai Baba kũrũgamagana hamwe nake mwathani ona Fredberu mwathani agĩthiĩ na mbere na kwaria na kiugo gĩaku Ngai. Gwĩtĩkĩra Ngai Baba gũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe nake. Ona ithuĩ othe mwathani tũũkĩte leaders na arĩa maratũngoria muthenya wa ũmũthĩ nĩtũkwenda gũkũhoya mwathani wĩtĩkĩre Ngai Baba gũtũihũrĩria na wega waku mwathani. Ona arĩa mwathani maratũrũmĩrĩra ĩtĩkĩra Ngai Baba gũtũihũrĩria na wega waku Ngai. Na nĩgetha mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩkia service ĩno mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani tũkũmerekera rekondi mwathani wega waku mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo mwathani tũkwenda kwĩneana harĩwe tũkĩhoka atĩ mabataro maitũ mwathani ũmoĩ. Ona macio mwathani tũtakũrĩtie nĩgũtũhingĩria kũringana na mangĩtwagĩrĩra nĩgetha tũtiega na tũkumagie rĩtwa rĩaku. Wega-inĩ na ũtugu wa Mũrungu Jesu Kristo mwathani nĩtwahoya. Amen. Tũikare thĩ mũndũ ũkũrũgamĩte no tũikare thĩ ona arĩa maratũrũmĩrĩra me mĩciĩ-inĩ nĩtũkwenda gũcokeria mwathani ngatho mũno mũno once again nĩgũtũhe mweke na kĩhoto gĩa gũka thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mtandao thĩinĩ wa Facebook na nĩtũgwĩtĩkia thutha wa gĩthomo no gĩgũtũmwo thĩinĩ wa YouTube. Arĩa mũratũrora rĩu service ĩyo tuma nayo ya gĩthũngũ already ĩrĩ thĩinĩ wa YouTube koguo mũndũ no ahote gũtwarana nayo na nĩtũkũrathimwo. Oringĩ nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kuma ACK Kenyatta Road thĩinĩ wa diocese ya ACK Thĩka na nĩtũkũgoca mwathani mũno mũno nĩgũtũhe mweke ũyũ. Nĩtũkwenda kũcokia ngatho kũrĩa members aitũ othe arĩa marũmĩtie kĩrĩko gitũ gĩa kuona mwako ũyũ tanathira. Nĩtwarĩkia mwako wa kanitha na nĩtũkũmũthaitha ona rĩu mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũgĩkinyanagĩria pledges iria twarĩkanĩire. Nĩtũraringĩrĩria andũ aitũ gũthiĩ na mbere makĩheanaga indo icio tondũ nĩibatarainie nĩũndũ wa gũtwarithia wĩra witũ wa mwako na mbere. Na nĩmenyithĩtio nĩ arĩa marũgamĩrĩire atĩ wĩra wa mabati rĩu nĩ mũthiru rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ architect na atongoria arĩa angĩ tũrĩ nao nĩ gũthondeka ũhoro wa mabati wa mĩrango na matirica nĩgetha gũgĩkinya ihinda rĩtarĩ iraya tũhote kũmwĩra
odrisa ekuma biashigana murago okuma biashigana nigetha andu aria magiteithio ni mwathani kuheana mbeca icio cia mirango na matirisha cingeheanwo tuciikire ni tugutwarithia wira ucio na mbere koguo ikero kihoyaga mwathani ndaho ngwihoka mwathani atuteithia by Sunday tuhota gukorwo tumenyete ndirica cia kanitha uyu na mirango o kindu kimwe giacio gikuma biashigana na mundu no aheane mundu no manyitane na uria ungi family no inyitane na eria ingi na andu maheane murango maheane ndirica maheane kiu kingi turabatario nikio ni undu wa mwako wa kanitha na ni wega woe thimo yaku woe mpesa kana Airtel Money kana ewe ingi riu uthie thiini wa paybill uthie wandike 400 200 nigetha uheane pledge yaku ya mwako wa kanitha kana muhothi waku na wandika paybill iyo 400 200 iria ikuria cooperative bank ni ukukiyuria account iyo yandikitwo hau kianda na account iyo ndiri na iriga na mundu angikorwo ndari na namba iyo na beo no umeone thiini wa WhatsApp group cito ciothe na nigetha uhote kumiandika paybill number 400 200 na no nginya ukiandike account ya mwako 0112858179 3700 kibugu imwe imwe igiri ithano inyanya ithano inyanya imwe mugwanja kenda ithatu mugwanja kibugu kibugu warikia kuheana mbeca icio utume wa nambe message iyo kuri namba itu ya wabici 0713720392 nitukwenda kumuthaitha mwako ndukae kurugama rekei tuheane indo ici na ngoro yaku yendera o uria mundu arathimwo nigetha maundu macio magire uhoro wa Mothering Sunday iria twari nayo muthenya wa kiumia ni twandikire message na mundu ugwitwo chairman wa mwako wa kanitha onake ni acokire ngimuria andike ka message thutha wa kuona message iyo na no tukumuthaitha ona riu ati mbeca icio twonganagia kiumia na tuguthie na mbere tukiunganagia twarutaga ni undu wa project ya atumia iria meranĩire nĩo mekũgũra mabati ma kũgita kanitha na mbeca cia kũgita kanitha mabati macio cioirwo handũ hangĩ na nĩ tũkwenda kũmũthaitha arĩa mũtahotete kũruta mbia cia mũthenya wa kiumia cia Mothering Sunday ithiĩ na mbere ikĩrutagwo nĩgetha tũkinyie target ĩrĩa twarĩ nayo ya 2007 tũrĩhe thiirĩ wa mabati na mbeca icio cioka nĩ ikũruta wĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa families na members arĩa maiguĩte mũgambo na nĩ tuonete kiumia kĩu kĩrathirire 2025 igũrũ rĩa iria twonganĩtie kiumia 180 ngũririkana tũkĩrĩkia Sunday twatigarĩtie 250 ma 20 no rĩu tũtigarĩtie 400 ma kĩndũ 495 rekei tũthiĩ na mbere kũheana nĩgetha tũrĩkĩrĩria wĩra wa mabati na ithuothe nĩ tũrĩtio twĩtĩkĩre gwĩka ũguo namba ya tiu namba ya mothers ĩrĩa ĩrekĩrwo mbeca cia mabati nĩ yandĩkĩtwo wega thĩinĩ wa screen nĩ 5541551 ĩyo nĩyo tiu namba kwoguo ngĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku mpesa nĩ ũkũhingũra tiu namba goods and services wandĩke tiu namba ĩyo 5541551 na no kũrĩ na paybill ya kũrĩha mbeca icio cia mabati ũgũthiĩ paybill 7737777 7777 ũcoke wandĩke account number ĩrĩa ĩrĩo ya Mothers Union nĩ 1291944 nĩ ũndũ wa mũhothi wa kanitha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10
ni undu wa mundu ngienda gucokia ngatho ni undu wa kirathimo kia mwanya tiu namba yitu ya kanitha ndicenjetie no imwe ithano mugwanja ithatu mugwanja ithatu 15 7373 ni ukuheana muhothi waku ni ukuheana gicunji giaku gia ikumi ni ukuheana gicunji gia gucokia ngatho aria mwina mungienda kuriheana paybill twina paybill igire imwere thiini wa SMEP bank iria ina mugwanja ithatu 777001 ucoke ukiandike account number igana rimwe inya ithano inya imwe imwe ithathatu kenda imwe kibugu kibugu inya ithano inya imwe imwe ithathatu kenda aria muhuthagira Equity Bank twina paybill theini wa Equity Bank iria paybill ni igiri inya mugwanja igiri inya mugwanja 247247 no kiandike account number iria ari kibugu kibugu kenda kibugu imwe kibugu kibugu imwe mugwanja ithatu ithatu na imwe ithathatu na ithathatu kibugu kibugu kenda kibugu imwe kibugu kibugu imwe mugwanja ithatu ithatu imwe na ithathatu so 00901 001 73316 ugika uguo ni ugutethia uthii wa nambere wa kanitha uyu maundu-ini megie motungata maria tutungataga no wega kumenyithania muthenya wa kiumia niguo wagirie gukorwo wi muthenya wa Sunday school no ni twaucenjirie tondu naguo muthenya wa Mothering Sunday naguo ni wariirwo ni muthenya wa kiigiriro kia ihiga na koguo Sunday school tukimitwara mweri igiri mweri wa gatano ni tukumumenyithia andu aitu maundu maria tungienda magekeka mweri igiri mweri wa gatano nigetha tuteithie wira wa no tungata wa ciana no wega kunot mweri mirongo iri na ithatu wa gatano nikio kiumia gitu kia Mission Sunday na nitugutuma ndumiriri igie uria tukwihoyo tugeka muthenya ucio na ngai arotorathima na tuthie na mbere na gutungata muthenya wa umuthi nitugucokeria ngai ngatho tondu timu ya pastoro niterikue riothe no umwe witu tutari nake mundu ugwitwo Lerida Helen tondu ndakoretwo akiigua wega Lerida Sabina nitugucokeria ngai ngatho ari guku onake ndakoretwo akiigua wega karibu sana wira-ini uyu twina Lerida Nancy ni akoretwo kuo ni wega ni gukorwo kuo twina Lerida Wahome twina Lerida Samson na twina mutungatiri David uria ugutwariria kiugo kia Mwathani na nigetha turathimwo nie nanie njetagwo Wilson kama wa Mwangi na ninyendete Mwathani Jesu ni kuhonokia na ni undu wa wega wa Ngai ni nie thika wa parish uyu na riu nitukwihariria nigetha tuigue kiugo kia Mwathani twarikia guthomerwo ithomo tondu guthomerwo ithomo ni pati imwe tucoke tuine ibungo igiri cia rwimbo turathie turengete tondu service ino yagirie kuhuthira o ithaa rimwe tu koguo muthomi wa ithomo ni athie atuthomere ithomo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ithomo litu rikuoneka thiini wa ibuku ria muthure Mariko ithathatu kuma 45 nginya 51 muthure Mariko kuma 45 nginya 51 na riri uhoro ucio wathira akiharĩria arutwo ake matonye marikabu mathiage mũrĩmo
Orea kodogweta wobe disaida. Muira ele adomainuke. Nige ale kia kumoigira uholo agedi kere maine kuhoya gai. Na huaine oge kinya malika fuyale ilia gatagate. Nake ale wiki logogo. Na ona ne meko noga negotwa la malikafu. Todolo huho ne lua magira gia. Tada keda sia utuko agedi kureo. Agekinya gamae igoro. Na nea gia maheto kire. Na omamu ona agedi agekinya gamae igoro. Makiuga. Negoma yonekete. Magikaya. Amu neama umeleire ode. Akemaka. Nake akemaleria ole moe. Akemela umeleria ii. Nyine nie tigai wetigira. Akemade gelela agetonya malikafu. Na luolo huho logetuika. Na makege ala muno na golosiao. Yeke nekio kiwo kia gai. Negado kwe ngai nikio leu nitokorogama na igoro na ala mura turumirira ngikoro wi handu ngihota korogama tuine ivugo igire cia ruboro ria tukuheo nigetha turie mutungatiri twaririe kiugo kia ngai. Choir please ruboro ndi rwikire ngaiwire Jesu kejita ukago Kaitohoe. Itikira mwathani ni tondu wa tha ciaku na wega waku kwaria na ngoro ciitu, meciria maitu ona waririe miturire itu, gatagatiini ka maundu maria maingi mwathani tugeragia gwika, mangi tukuhotana na mangi megutugitira hinya, no ni thengiu ni tondu wega waku nduri hindi uri watweherera. Twakinyihia maguru-ini maku mwathani nigetha uturiithie na kiugo giaku, na nigetha utuikire hinya tuthii na mbere na gukwihoka. Ona kuhigia maundu maria utwihokeire thiini wa uthamaki uyu watwitire. Gitikire kwariria ngoro ciitu mwathani na ureke roho waku mutheru atutaurire o kiugo giothe nigetha mwathani kigie na rugwata ngoro-ini ciitu. Ni undu wake Jesu Kristu mwathani witu twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndi na thayu na gikeno ni tondu wa kwendwo na kuhonokia Jesu ekire agerera maaini. Na edo wakwa ni kuri aria metitwo mari arutani na makehokerwo field iyo ya urutani ni kuri aria metitwo mari madagitari agimagetwo thiini wa thirikari matungate honge citiganite no kuri aria mwathani etite na akamehokera uhoro wa kuhunjagia na kwaragia uhoro wa kiugo giake no thiini waritana riria riothe o mundu etitwo kana kuri aguothe turutaga na maundu maria mothe twikaga nitucemanagia na maundu megutulituhira na rimwe miturire itu igakorwo ni kurituha muno tugakinya muico kumwe ni tondu wa maundu maria matukorete tukaigwa ta tutangihota guthii na mbere ona rimwe tukeyuria ciuria nyingi muno thiini wa muturire witu ihihi mwathani maundu maya mothe twekora thiini wamo no mo watwitire ihihi mwathani watwihokire tutwike agutungataga thiini wa raini ino na wacoka watuma magundu maya mothe matukore
tukagea na ciuria tukorwo ni hinya no ni tukugoca ngai ni tondu o hindi mwathani ni atwaragiria na agatuhe umiriru wa gukorwo ati ari o hamwe na ithui ona hindi iria maundu megutulituhira ona hindi iria twageria kunyitithania maundu makarema ngai witu gutire hindi atutigaga na gutire hindi aturekagiriria ni tondu akoragwo akimenya maundu maria mothe turagerera tukoretwo kimerainini kiho ni tondu wa pandemic all the fields of our professions and our callings has been affected na rimona tukeyuragia hihi ngai uri o hamwe na ithui just to take an example ni muwe last year arutwo magikorwo ni matumwo mucii na thukuru cigikorwo ni ciahingwo na system ya githomo yacenjia rimwe arutwo magathomagira mucii but right now umuthi ni turi na celebrations ona thengia wa gukorwo arimu makihuthira ihinda iri makigerera ihinda iritu uhoro-ini wa kugeria gukinyira arutwo angi me mucii na maundu mau mangi no finally umuthi ni tondu ngai ni akoragwo kuo ni turi na arutwo turagoca ngai ni tondu uria mekite nonashi agehihi matana kinyaniria gikiro kiria mangirerireire ona mangiratanyire ngai ari ona mufango na ona ndamatigite na no ari uri arenda kuhingia nao no tukoretwo ho andu marwara tukamatwara thibitari ona gugikoragwo kumwe gutire oxygen kungi gutire maundu maria mangituma andu aitu maheo utungata uria mangiriria na hihi rimwe tukiona uritu na githina kiria ndagitari na management cia thibitari ona thirikari ho ikoretwo ikigerera no tugie na ciuria na tugakinya handu ha kurituhirwo ni maundu maria turagerera no muthenya wa umuthi mwathani ni ekwenda gutwariria agatwira ni amenyaga na ni oi maundu macio mothe tugeragira ona maundu macio mothe mokaga oi ati ni turagerera maundu macio na kiariria arutwo thiini wa Johana murango wa 16 akaririria arutwo na ithwe agatwariria na murango wa 33 ugaturirikania ugatwira thutha wa Jesu gukorwo ahaririria arutwo na kumera maundu maria mari makora na maria ma girigira na mangiona makumarituhira na makumagitira hinya agakimera ndiramwira maundu maya mothe nigetha mugie na thayu thiini wakwa kana nigetha munjihoke endo akwa thiini wa mwathani gutiri undu ona umwe umite ngai na thutha wa maundu maria turagerera thiini wa muturire ona hau uraigua ta yurikiire muno ona hau uraigua tari ho ruo rucamiire muno ona hau uraigua tari ho uterereire muno mwathani aratulirikania agatwira maundu maya mari kuona ugia ina thayu ni tondu wakwa thi no turi theini wayo no turi cemania na maundu megutulituhira no turi cemania na maundu megutuhe githina no ni atiriri gia ina hinya kuona nie ni ndoretie thi bwana asifiwe gia ina hinya gatagateini ka maundu maria turagerera gatagateini ka moritu maria mangiuka miturireini itu tugie na hinya ni tondu ngai uria twihokaga na uria twetagirira ni ngai uhotaga na ni ngai uhotanaga na ni tuona uhotani umwe wa maria turi namo at hand arutwa itu thutha wa gukorwo magereire ihinda-ini iritu ni turi na kaundu tungitara ti itheru ngai no uratwaranire hamwe na institutions icio citu na ni turaina uhotani muthenya wa umuthi na koguo tukirora uhoro wa kwihe hinya uhoro wa kwaga gute kioneki gitu na uhoro wa kwaga kuhumbirwo rucio rwitu ni maundu maria turagerera ni kuri na uhoro wa kugia na hinya na ni kuri na uhoro wa kwiyumiriria noguo noguo tungiona kuri ithomo riria twathoma muthenya wa umuthi thutha wa Jesu kwira arutwo ake na kumahariria maringe murimo uri ungi wa iria na nigetha makinye Bethsaida nowe mwenyewe ndathire nao uririkana ni kumeta Jesu ekumeta na akamehokera utungata na agaikarania nao but at this time akimaririz mathie mwena uri ungi na kwari gathai ni ka hwaini na nigetha maringe na iria hwaini ucio ni tukuona ni riari na mchafuko ka ni kwari na makumbi but they obeyed uhoro wa uria Jesu amatumire na magigithie magikihuranaga na makumbi makihuranaga na makumbi Jesu agitigwo akirekereria andu aria ahete irio agicoka akioya ihinda ria guthie kuhoya na arikia maundu maya mothe agikinya hugururu-ini cia iria na acuthiriria akiona arutwo magithina na magitangika ni tondu wa kuhurwo ni makumbi
me mathina ini me ruo ini na kimenya ni marabatara uteithio ate kurora na ate kuona maundu macio mangi akigerera mai iguru nigetha thie agateithie arutwo kana akamateithure kuma maundu ini macio mahitukagira na agigithie na riria makinyirire magikorwo no mekugia na guoya no muhari wa 50 ukamariria gia ina hinya nenie tiga iwe tigera ake introduce kuleo na hende ria tonyire gataru kana hende ria ingirire hari amari iria rikihorera na gukigia na wagiriru in our rights ya gukorwo ni twetetwo na tugatumwo ni mwathani ni twikoraga magerio ini ni twikoraga mathina ini na ni twikoraga maundu ini mangime gutugitira hinya no tikuga ati mwathani ni ariganeirwo ni ithwe tikuga ati mwathani ni atutete ona tikuga mwathani dangihota gututeithia na tukiuga uguo ni kuri amwe aitu mangirora the financial status mabiriria kuria mwathani na niguo nyendaga gwikona no besha ni sinyiheire ari angi makoiga mwathani ndurite thini wa murimu uyu ni kana gwitu guturite na thina uyu na niguo tukoragwo ehoke kuria tugagweterera na still no turaigua no urathi ugituhinyagiriria na maundu maria mangi maingi o umwe witu kuringana na uria tuigana o mundu angikorwo akihitu kira na kaigua ati ni ara strain ni ara ngangana maundu ni maraga gukinyanira tukagie na ihinda ria kurwo ni hinya ni tondu ngai witu gutire hindi atutigaga na gutire hindi kindu kingimurigiriria guka gutuona na gutukinyira tukiaria na ngoro na meciria ma andu aria mangikorwo mahinyiririkite ni ndwari ndiukite mwathani atoi na ndangiremwo ni kumihitukiri ni kuminina ona ndangiremwo ni kumieheria aria ngoro ciao ingikorwo cinyihiirwo ni tondu biacara iyo ni aregire gukarugama kana wathii kurugama gugoka kaundu mwathani ndagite kumiona na ndagite kumenya kiu uragerera aria makoretwo magicoka thi thiini wa relationship ciao meet in the family setting ngai witu ndagite kumenya na kuona kiria murahitukira aria makoretwo magicaria mawira ni warikirie thukuru na ukoretwo king'ang'ana uhoro-ini wa mawabici na kuu kungi ukona ta mwathani agutiganiirie gutiri hindi akuraihiriirie na gutiri hindi ariganiirwo ati ni umwitaga na ni umwihokaga ona tungiariria arutwo aria maragire gukinyaniria maksi iria mangirendire na macuthiriria makona hihi facility ciakwa itianjitikiragia hihi nii ndiahotaga gukinyirwo ni githomo kia online irrespective ya position iyo uri umenye ngai ni arakuona ni aramenya na ari na kiugo giaku gia gukumiriria na tukigweta maundu maya mothe na maria mangi mangikorwo ngoro-ini na meciria-ini maitu ni wega tugie na hinya tukimenyaga kuna toguo turona rugano ruru rwa uria Kristo ekire nigetha ateithure arutwo ona ithue no eguka na ni egukinyira situations iria ciothe turagerera ngai kana Kristo agituma arutwo magerere maundu-ini macio maritu no ndamatigire tondu namenya maundu maria maragerera ni athire haria thina wari na riria akinyire agituma maundu magere and even in our eyes maundu macio megutugitira hinya na maundu macio megutunyamaria Kristo amona wona akinya no kurigia na wagiriru na kuu kumwetu na guothimo tukonwo ata tutangihota ni gukugia na wira mweru praise be to God kuu kumwetu gwite wona akinya ni agutwarahura kuu kumwetu nyamarite wona akinya ni agutunyamarura tondu ni ngai mwega and I want to bring an assurance kuri ithuothe na kuri uria uraigua ta yakinyite muico kana ta akinyite gituri gia kurirwo ndugate kirigiriro ni kuri na mwihoko tondu ngai ndangigiririo gugukinyirira ni maundu maria maguthiururukiirie ngai ndangigiririo gugukinyira na guka gutugutethia ni maundu maria mangikorwo ungikorwo ukigerera and this he did agithiira mai iguru agituikania nduma-ini nigetha athii agatwarire andu aria endete na andu aria aturanagia nao na aria ari na bata nao akamatwarire uteithio
noguo noguo angika kuri miturire itu. And I want to bring this assurance kuri ithwe kuona ngai witu ni atwendete na atwiciragia maundu mega ona korwo twi moritu-ini ona korwo twi kunyaririka-ini na gutangika-ini ni wega tumenye gutiri hindi tumite nja ya maitho ma ngai bwana asifiwe gutiri hindi tuthiite nja ya haria ngai angituona gutiri hindi tuthiite kuraihu ati maitho ma ngai matingihota gutukinyira ngai atwaranaga o hamwe na ithwi na akoragwo ho because he is all present God akoragwo ho hingo ciothe na ritho riake ritiri njereri ritingiaga gukuona na ritingiaga gugukinyira o hau uri koguo ndukorwo ni hinya na ndugate kioneki ngai witu no arakuona tondu gutiri hindi tuthiaga nja ya maitho ma ngai ona akorwo ni uraigua ta wi kuria kuriku muno just know ngai nduri hindi uthiite nja ya maitho make undu ucio ungi wa keri gatagati-ini ga gutangika kana kunyaririka gutiri hindi tunyaririkaga na tugathinika undu ngai atangihota gutukinyira guoko gwake ni kuri hinya na no kuhote gutukinyira na nikio turona atuikanirie maaini na agituikania nduma andu aingi umuthi tungigeria ona tiga iria-ini swimming pool ungigeria kugerera maaini urathii na kuu thiini ugatoberera no haha tutikuona Kristo agitoberera tondu ni ari hinya iguru ri maundu mothe na koguo no ahote gutuikaniria kundu o guothe no ahote kugerera iguru ria maundu o mothe no ahote gutamburukia guoko gwake o kundu o guothe nigetha gukinyire Bwana asifiwe. We are never out of God reach, out of the challenges. Iria tugeragira gutire hindi tukoragwo ati haria tukinyite mwathani ndangihota gutukinyira. Ne ndwa kwa thini wa mwathani ni wega kumenya tutithiaga turi aika. Thaburi ya 43 tuikauga mwathani akoragwo hamwe na ithwi nigetha atuteithie na nigetha atuteithure maundu-ini maitu maria turahitukira. Na nikwe niendete gutwarana na ithwi niendete gutuma tuhotane niendete gutuma tukinyanire na gutire kindu kingimugiria oke atukinyire na koguo ni wega gukigia na hinya gutiramakania riboti iria cingikorwo iheanitwo gutiramakania uria ithuĩ tungikorwo tugikuona ona gutiramakania wĩra uria turutaga wa muturire wa kwanyu kana wa ciana cianyu kana wa wĩra uria urutaga ngai no ahote gugukinyira acenjie wĩra ũcio kũgĩe na wĩira ũngĩ mwerũ andũ maronekete ta marĩ thĩ mwathani aramakinyĩra na guoko gwake kwa hinya aramarũgamia kũragĩa wĩira mwerũ ngai no akinyĩre na guoko gwake kwa hinya biacara ĩyo amĩrũgamie na amĩambararie thĩinĩ wa itũũra andũ mambĩrĩrie kuuga ũhoro wa ũhotani ũrĩa mwathani arehete biacara-inĩ yaku ndũrĩ kũraihu ngai no ahote gũgũkinyĩra tondũ akoragwo hamwe na ithuĩ na ndangĩrigĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ even the scientific row kana mawatho na principles iria itikoretwo kuo through the innovations ici ya a scientist gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩgirĩrĩria ngai gũkinyĩra andũ ake na mahonokie maũndũ-inĩ marĩa maragerera ũndũ wa gatatũ gũtirĩ hĩndĩ tũkoragwo atĩ ngai ndangĩtũteithia gũtirĩ hĩndĩ tũkinyaga atĩ rĩu nĩ arĩkia na ithuĩ nĩ anogio nĩ ithuĩ ndekwenda gũtũigua na ndekwenda gũtuona ona ndekwenda kũmenya kĩrĩa tũragerera ngai aiyũirwo nĩ wendo na hingo ciothe nĩ akoragwo akĩenda o gũtũteithia nĩ akoragwo akĩenda o gũtũteithũra na noguo tũkuona ona kũrĩ arutwo ona akorwo ũngĩthoma na hau mbere nĩ makararanirie na akĩona manyihĩirwo nĩ wĩtĩkio na rĩmwe ona nĩ mendaga kũmũtua kĩrĩa atekwenda no agĩkia rĩrĩa onire marĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa onire me mathĩna-inĩ nĩ athire kũmateithũra na akĩmaruta ruo-inĩ rũu na noguo kũrĩ no tũkorwo rĩngĩ hihi in our fields of work nĩ tũkuuma harĩa mwathani arĩa mwathani angĩrirĩria na angĩtanya tũkorwo tũrĩ no gũtirĩ hĩndĩ tũmũnogagia atwĩraga ũkai ciana ciakwa ũkai inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia na koguo nĩ wega gũkĩmenya
na gwitikia kuna that our God is concerned kuri maundu maria turagerera no nakorwo no tugerere ihinda iritu mathaa maingi na maiganona arutwo makigiana na ruhuho makigeria gukira na gwathikira mugambo wa mwathani magikora me mathinaini no na ithuĩ tukigeria kurora maundu maria mangituma tukinyanire tugacemania na mathina no mwathani ndarĩ hĩndĩ atutigaga na ndarĩ hĩndĩ akaga gututeithia gatagatĩ-inĩ ka hau rĩ maundu macio ragerera ũritũ ũcio wĩnaguo ruo rũu wĩnaruo hau ũkinyĩtio nĩ njuko icio macukanaga hau ũkinyĩtio nĩ maũndũ macio makũritũhagĩra nĩ wega kũmenya gũtirĩ hĩndĩ wĩ kũraihu atĩ Ngai ndangĩhota gũgũkinyĩra gũtirĩ hĩndĩ wĩ kũnene atĩ Ngai ndangĩhota gũgũteithia na gũtirĩ hĩndĩ umĩte nja wa maitho ma Ngai ũrĩo ũrĩa etire na ũrĩa ũngĩhingia gĩtũmi kĩa Ngai gũgwĩta na koguo nĩ wega gũkĩgĩa na hinya tũkĩmenyaga atĩ Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ hinya na gũtirĩ hĩndĩ angĩremwo nĩ gũtũteithũra na gũtirĩ kũndũ atangĩtũruta na gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha tũkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ nĩ wega kũmenya atĩ Ngai witũ akoragwo ho hingo ciothe na eriragĩria gũtuĩka wega na nĩ amenyaga maũndũ marĩa mothe tũragerera even now to that situation and to that condition nĩ aramenya to that financial crisis to that health matter ĩkoretwo ĩgĩtũthĩnia kũrĩ relationship ĩyo kũrĩ ciana icio kũrĩ maũndũ macio kũrĩ biacara ĩyo nĩ aramenya maũndũ macio mothe rekei tũmwĩhoke tũmwĩrĩgĩrĩre na tũmũcũthĩrĩrie ona tũmweterere maũndũ-inĩ maitũ me mothe nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ Ngai ũngĩhota kũrirai nake ũmweterere na nĩ ũĩ ndagatĩra na nĩ ũĩ andũ manatũtĩria no Ngai gũtirĩ hĩndĩ agatũtĩria nĩ aramenya kĩu ũragerera nĩ aramenya kĩu ũrerirĩria nĩ aramenya kĩu ũratanya nĩ gũkĩrĩ na ihinda rĩa kũmwĩhoka kũmweterera na kũmwĩtĩkia atĩ no ahote gwĩka ũguo ũrerĩgĩrĩre eke ona kũngĩtĩki ihinda rĩigana atĩa mwathani no agoka tondũ ona angĩoya thikũ cigana ona kana oe mĩaka ĩigana kana mĩeri ĩigana no agoka gũgũteithũra kuma kũrĩ maũndũ macio ũrĩ thĩinĩ wamo kĩrekei tũkĩgĩe na hinya togu eririe arutwo ndamwĩra maũndũ maya ihinda rĩrĩ nĩgetha mũgĩe thayũ na mũgĩe na wĩtĩkio kũrĩ niĩ atĩ gũkũ thĩ no mũrĩcemania na maũndũ mekũmũtanga no mũrĩcemania na maũndũ mekũmũgĩtĩra hinya no mũrĩcemania na maũndũ mangĩmũrĩria no nĩ atĩrĩrĩ gĩai na thayũ na mũgĩe na hinya thĩinĩ wakwa niĩ nĩ ndatoria no na inyuĩ nĩ mũgũtoria endwa akwa thĩinĩ wa mwathani tũtiumĩte nja ya maitho ma Ngai ona twathũngũthio tũtiumĩte nja ya maitho ma Ngai ona twathĩna Ngai ndaremetwo nĩ gũtũkinyĩra na ndaremetwo nĩ gũtũteithia kei tũgĩe na hinya tũgĩe na ũmĩrĩru tũmwĩhoke na tũmweterere tondũ nĩ wa kwĩhokwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie rĩu nĩ mweke ũngĩ tũkuoya wa kũheana mĩhothi itũ andũ arĩa tũĩ gũkũ kanitha-inĩ na andũ arĩa maratũrũmĩrĩra oya thimũ yaku nĩgetha ũheane mũhothi waku wa kiumia gĩcunjĩ gĩa ikũmi arĩa marathimĩtwo na kĩndũ ũngĩruta nĩ ũndũ Ngai nĩ akũrathimĩte na njĩra ĩyo ĩrĩa twĩtaga Thanksgiving namba nĩ icio ndakorwo ndaheana arĩa mũkũheana indo cia gwaka kanitha na arĩa mũkũririkana nĩ kũrĩ thirĩ nĩ ũndũ wa mabati marĩa mararĩhwo nĩ atumia o mũndũ witũ wothe aigue nĩ ekwenda gwĩka ũndũ rwĩmbo rũrĩa twaheo indo ciaku na ũcio kwaya nocio tũgũcokagĩria amũrĩra tũrĩ nacio tũrĩ aramati
tugu gucokeria ngatho muno mwathani ni tondu wa irathimo nyingiria uturathimite nacio ni mwathani ni utuhete kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri na ni utuhete indo iria cie cia gwiteithia nacio muturire-ini uyu ari mwathani mwega ona ni utuhete mweke nigetha tuke nyumba-ini yaku na tuhote gucokeria gicunji kia iria mwathani uturathimite nacio ici twaheana ta mihothi yaku yendera ingi ni cia ngatho ingi ni gicunji gia ikumi ingi ni cia mwako ona ingi irutitwo ni tondu wa uramati wa maundu mwanya mwanya muthingu no iria tugaite kuma kuri iria utuhete ciamukire ucitherie na nigetha ituike njega na njagiriru wira-ini waku mwathani no thii na mbere na gutuhe ingi nyingi na nigetha tukagia na cia gwiteithia na cia kuruta ni tondu wa wira waku ituike wega na uturathime wega-ini waku na muruguo Jesu Kristo mwathani witu ikare ndi nigetha tuhoe twamucokeria ngatho muno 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 inyuĩ arĩa mwagĩa na ihinda rĩa gũtungata hamwe na ithuĩ ũkanitha-inĩ arĩa na inyuĩ mwagĩa na mweke wa gũthoma hamwe na ithuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na hau hangĩ hothe mũrĩ Ngai aromũrathima rekei ningĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na arĩa mũngĩhota gũthiĩ na mbere kwĩrorera na kũrũmĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũhota kũgĩa na mweke wa kũrathimwo hamwe na ithuĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa YouTube ũcarie ACK Kenyatta Road Church nĩ ũkũhota kuona gĩthomo gĩothe kĩa ũmũthĩ ona ithomo iria ingĩ o hamwe na gĩthomo gĩa Sunday School kei tũhoe mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũhe mweke na wa goro mũno wa gũũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ kĩgongona kĩrĩ muoyo nĩ kĩgongona kĩrathimanaga o harĩa mũndũ arĩ mwathani ũtũkinyĩrie wega waku ithuothe no tuĩke wega na rĩu Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe amen na big amen mwathani arogocwo nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ gĩa gĩkũyũ Ngai aromũrathima na mũhe kiumia kĩega kĩyũirwo nĩ irathimo na maũndũ mega rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia Nita to Yeah.
shout to Jesus. Wherever you are, just keep dancing. Hallelujah, hallelujah. Hakuna.